We mwega njĩtagwo Kĩrĩ wa Prestige na ngũrehagĩra ngerekano cia mũtũrĩre na thĩinĩ wa Facebook ũguo nĩguo njĩtagwo Kĩarie Prestige. He kaũndũ gakoretwo gakĩgia mwarĩ wa ithe witũ mũhĩrĩga wa Sarah, na nĩ ingĩigua kaũndũ mũno mũno karagia andũ nĩ thiaga ngeka research. Nĩ ndĩrathire ndĩreka research na research ĩrĩa ndĩrekire rĩ, ndĩraririe na ahiki 17 na arũme 11, na nĩ ndĩragĩire na anja ya kĩrĩa ndĩrendaga. Ahiki mana complain atĩ kanda yakwa ndĩendaga amenye kwayo, na rĩmwe magakorwo na suspicious judgments, na nyingĩ mũno cikoragwo ci atĩ either nĩ kũrĩ mũndũ ũkoragwo kũu kana nĩ gũkaga mũndũ ũngĩ. Rĩu hau kĩu nĩkĩo kĩmagiaga na matigagĩrĩrwo nĩ kĩndũ kĩngĩ. Mau mangĩ mothe ona angĩkorwo na thĩna, hau nĩho thĩna ũkoragwo. Rĩu rĩrĩa ndĩratwĩririe ndĩraria na arũme na ndĩraria na ahiki rĩ, nĩ ndĩrokire kũmenya gĩtũmi nĩkĩ kĩgiragia arũme meke atĩa, monie airĩtu kana girlfriends ciao kwao. Kaba mathiaga magaspend na kũu ũguo, magathiĩ Kamakis, onokorwo nĩ gũkũ Seattle, Washington, okorwo nĩ UK, okorwo nĩ Dubai, okorwo nĩ na arũme rĩ, niĩ ndiũrĩkia arũme mabehave-aga ũndũ ũmwe me kũndũ guo, either me Gĩthũrai, either me America, either me UK, either me kĩ, niĩ anga nĩ arĩũmba rĩmwe. Rĩu ũndũ ũmwe ndĩramenyire nĩ atĩrĩrĩ, mũndũrũme mũngĩkorwo mũrapush nake na agwĩkĩra mathabu nĩ arona we ndũngĩtuĩka wife material, they don't risk gũgũtwara kwao. Tondũ rĩu nĩ onaga we rĩ, rĩrĩa rĩona wife material rĩa mũrehe kũu rĩ, nĩ ũrĩrehe mĩhathara. Ũndũ wa kerĩ, arũme nĩ mendete mangĩkũrora mone we mũndũ ũngĩka mĩhathara, mũndũ wendete tũ-scenes, tũmĩhathara, nĩ makwĩhũgaga mũno tondũ nĩ maramenya one day nĩ ũgeka mĩhathara, na mĩhathara kaba mĩhathara ya bomu gũkĩra ya mũhiki. Ĩyo nĩ kari Ngai, ĩyo no ĩtũme ũthithine ona wĩũ, ona wĩna status ĩrĩkũ in the society. Ũndũ wa kerĩ, wa gatatũ, ahiki gũtinda magĩtia cabi. Oka gwaku nĩ enda gũka atĩ ũmũhe copy ĩmwe, handũ athamĩre kũrĩa cabi ikoragwo arenda ũmũhe copy kĩ, copy ĩmwe. Rĩu arũme nĩ maritũhagĩrwo mũno tondũ mũndũ arĩkumĩrĩra kenda cia ũtukũ atĩ ndaigua kĩũndũ, ndaigua instinct yakwa ya njĩra kwĩna ũndũ ũtarathiĩ wega, agoka kenda kana 10 cia ũtukũ kũringaringĩra ndirica ũhingũre. Ũndũ ũngĩ arũme aingĩ nĩ tangatanga, makoragwo group-inĩ ĩno nĩ ya tangatanga, hawezi eleweka na tunataka waeleweke. Arũme aingĩ nĩ tangatanga, rĩu nĩ mekaga atĩrĩ, magĩetha wife material rĩ kana mũhiki ũrĩa mangĩtua wife rĩ, rĩu nĩ mekaga kĩndũ gĩtagwo testing, microphone testing, nona gĩtũmi kĩngĩ nĩ atĩ arũme angĩ matihataga nyũmba ciao.